Itura ria Kayole guuku Nairobi ni hamwe na matura mangĩ ta Kibera, Mathare, Huruma na mangĩ kuria aikari magumeirwo ni ũkĩa mũnene. Namba nene ya aikari matura-ini maya matire mawira, ũndũ ũrĩa rĩu wehereirio nĩ kĩng'ũki gĩa corona, na arĩa marĩ na biacara nini nyingĩ itiramahe umithio ũkĩringithania na hau kabere. Turacemania na Muchoki Ndirango. Wira wake ni kurora nyumba cia gukombora itura-ini rĩrĩ rĩa Blue Sky Kayole. Kwa ihinda rĩa mĩeri iganona, muturire ũkoretwo ũrĩ mũritũ kuri akombori ona we mwene. Maisha nĩ maritũ tondũ nduĩ nĩ ndahika na tenants na nĩ ndĩrona angĩ nĩ maremereirwo kinya nĩ kũrĩha rent na nduhota gũkĩingata mũndũ nyũmba. Maũndũ mehereria family yake yambire gũcoka gĩcagi, akiuga mũcara wake ndũngĩahotire kũmarũgamĩrĩra. Ndĩarĩ na andũ akwa gũkũ na makĩinũkire gĩcagi nĩ ũndũ wa mathĩna makinya kĩmũhuko, tondũ ndũhota gwĩtuĩka atĩ ndũgũkĩmonera kĩndũ gĩa kũrĩa, tondũ maisha makĩrĩ o igũrũ. Mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka arĩa marũkundĩte. John Mutua ari mutwarithia wa bodaboda. Wira wake wathararire o rĩrĩa kafyu yagathĩkirwo, na kuma hĩndĩ ĩyo ageretie biacara kĩondorita ikĩringaga ihiga. Ile masaa yetu ilikam tukakaziwa, na after hapo inabidi mtu abadilishe hustle juu huwezi tegemea ile moja. Ona wona makiriuga haha na harĩa marauga ni kunyihia meciria kuona aingi nĩ mateire mawira. Nilikuwa nafanya niko hoteli. So anytime nakutwa, anytime ina kazi imefungwa. Hata saa hii nahofia niitiwe kibarua pale Westland, nikirudi hapa masaa ya kazi imefika. Sasa hata hiyo fare hakuna mtu, unaambiwa kazi iko chini. Dorcas Wajiro akoretwo wira-ini wa kwendia cabaci kwa ihinda. Mwana wake wa mbere athomithĩtio nĩ wĩra ũyũ ũrĩa rĩu ũtaramuhe ona cia kũigana. Hadi kitambo niko napika chakula kaa bando. Sasa hata unga mbili kuisha ni bahati. Hakuna kazi, hakuna pesa. Naona. Mateta no tamaya kuma kuri Bernard Wafula. Aciarĩirwo na akarererwo gũkũ Kayole, no ndarĩ akorwo na ihinda iritũ biacara-ini yake ya wendia wa kahũa ta ihinda rĩrĩ. Nimekuwa nikiuza kahawa before corona, na venye corona imekaa mazee imetuaffect sana. Juu mimi nategemea grao ikuwe na wase. Grao ikiwa na wase ndio na make sales sana. Before corona on a day nilikuwa na at least nakafunga na 1200 kama siku imeenda poa. Sale siku imeenda mbaya before corona nilikuwa na mekata so 8. Sai hata kufikisha so 6 na kwa ngori sana. Nato kuri aikari a Kayole na banene ya Akenya matigitwo matari mawira. Uthuthuria uria wĩrĩga gwĩkwo nĩ bengi nene ya thĩ ũkĩonania atĩ namba ya andũ arĩa matari mawira yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 10.4%, na ũũ nĩ kuuga atĩ o hakuhĩ makiria ya Akenya mirioni 2 rĩu nimarikite thĩinĩ wa ũkĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.